kuoneka na njira nene muno. Reke tunyitendere na Bishop Davis Gatua nigetha tukeigue maundu maria akirina mundu na ciuria oro igire kuri we. Bishop we mwega rucini. Hello. Kwega muno je. We mwega rucini kwanyu ni kwega? Gito kwena gayo Ngai atuhete brana ni turacokia ngatho. Tondu wa Ngai gutuiguira tha. Na riu gitumi kia nguhurire ni tondu kuri na maundu maingi muno makoraga andu aria akuru. Niguo. Andu aria akuru miaka 60, miaka 70, 80 nginya miaka 90. Mundu ni aciarire ciana. Niguo. Ikimutiga gicagi. Ikimutigira andu aria makoragwo ku gicagi ukaigua ati amwe ni maranyitirwo, angi mararaga makihorwo, angi mandikirwo wira mararaga makihorwo bara. Hihi horo wigie murimu wa meciria no onaguo no koraga andu tacio. Nithengi muno Jeff. Nitukoretwo tukiaria uhoro wa mirimu ya meciria. Na nitukoretwo tukiuga na kimuno biu ati murimu wa meciria is a silent killer. Yes. Ni murimu uria uroraga andu utekwanirira. No utekwanirirwo. Na ni uroraga andu na njira nene muno. Nitwarĩtie ũhoro wa andũ ethĩ, tukari ũhoro wa ciana na tukari ũhoro wa andũ aya middle age. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũũria kĩũria kĩu kĩa andũ arĩa akũrũ. Na aya nĩ aciari aitũ arĩa matũciarire na magĩtũrera. Andũ aya nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma meciria. Na nĩ makoretwo na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩ-affect andũ arĩa akũrũ. Makoretwo na thĩna wa meciria ta mũrimũ ũgwĩtwo depression. Makoretwo na stress. Makoretwo na anxiety. Makoretwo na mood disorder. Na makĩria makagĩa na mũrimũ wĩtagwo dementia. Jeff. Mũndũ ũgwĩtwo Erik Erikson. Augire atĩrĩrĩ, mũndũ egũkinyia mĩaka 60 gũthiĩ na mbere nĩ akoragwo na ũndũ twĩtaga integrity versus despair. Aciari aya nĩ arĩa magereire ũnini-inĩ wao makĩhũthĩra indo ciao na ũtonga wao makĩrera ciana ciao. No nĩ makinyĩte handũ makagĩa na factor iria ingĩrehe mĩrimũ ya meciria atĩ-inĩ aya akũrũ. Nĩtwauga nĩ makoragwo either mũndũ no agĩe na integrity. Integrity nĩ ũhoro wa kũ-reflect mũtũrĩre wake wa thutha ũkoretwo atĩa, mũtũrĩre wake wa rũciũ ũgakorwo atĩa. Andũ aya nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ na macontributagwo nĩ maũndũ ta maya socially. Tutanaingĩra ũhoro wa science, reke twambe tũrore socially na psychologically nĩkĩĩ gĩtũmaga aciari aitũ magĩe na depression, nĩkĩĩ gĩtũmaga aciari aitũ magĩe na anxiety, nĩkĩĩ gĩtũmaga aciari aitũ mage toro, nĩkĩĩ gĩtũmaga aciari aitũ mage appetite kinya ya irio. Number 1 nĩ psychological abuse. Psychological abuse nĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa aciari aya mahana ta matiganĩrio. Nĩũkũmenya wega aciari aingĩ megũkinya mĩaka 60 nĩ arĩa mathiĩte retire. Angĩ nĩ ũkũrũ-inĩ wao na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩao tũrĩtaga riũa rĩgĩthũa. Andũ aya matiganĩrio psychologically nĩ masabaga loneliness. Mũndũ ũcio akagĩa na guoya, ingĩgwa no ũngĩnjoya, ingĩgĩa na thĩna no ũngĩndirĩrĩra. Andũ aya megũkũra ningĩ nĩ magĩaga na thĩna. Psychological abuse nĩ arĩa maramarora kana nĩ arĩa mamatiganĩire ciana ciao. Ũgakora ona arĩa mamathiũrũrũkĩirie nĩ maramaruma. Kaigua mũciari nĩ arerwo we ndũrĩ mũũgĩ,
cia kuahirire ko na muciori uyu na thiini wake niaragerera maundu maritu muno ni tondu one mundu gukinya miaka 60 niakoragwo na nyamu twitaga post traumatic stress disorder in most cases ni tondu wa maundu maria anagerera. Yes. Muciari uyu ni umwe wa natijio muciari uyu ni umwe wa narua mbara cia mihiriga mingi muciari uyu ni umwe wa natiganirio Karugo ni wa Jeff Ogithie mwena wa Nyeri ni turega gwika stress kira gitumaga andu a Nyeri makorwo na mirimu mingi ya meciria ino twitaga psychosomatic illness ta kuhaica thakame. I'm sure we are aware na andu ni moi Nyeri ni kukurindite or Central Province ni kukurindite na mirimu ya shukari na twekire research tukiona ni tondu wa post-traumatic stress disorder ni tondu wa mbara ya maruire ya maubau na matiga na guteithio kĩmeciria. Yes. Ũguo rĩrĩa aciari aya mahana ta matiganĩrio na nĩ magerera maũndũ-inĩ maritũ marĩa managerera maũndũ ironda ici itirĩ ciahona ironda ici cia meciria gũtirĩ mũndũ wa macugurikĩire amwe marĩ thigari magĩtihio wĩra-inĩ wao arĩa angĩ marĩ mawĩra-inĩ makĩbutwo na njĩra ya teno yũkaga na ũhoro wa twaheo mbia nĩ international organizations makauga andũ nĩ mabutwo tũmĩtaga retrenchment amwe nĩ mateire mĩciĩ yao arĩa angĩ nĩ makuĩrĩirwo nĩ ciana arĩa angĩ nĩ makuĩrĩirwo nĩ atumia arĩa angĩ nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ mateire indo ciao na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ amwe nĩ macinĩirwo mĩciĩ. Andũ aya nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno ma kĩmeciria na hĩndĩ ĩrĩa mangĩgerera psychological abuse aciari aya nĩ marwaraga mĩrimũ ya meciria especially depression. Ndagĩtarĩ ũrũgamire oro hau tugicokerera tũrĩkĩrĩrie kana tũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo ya mũrimũ wa meciria. Thank you very much. Etagwo Dr. Bishop Davis Gatua akoragwo kũrĩa JKU Art akoragwo akĩrora maũndũ megiĩ mathĩna ma meciria. Tareke ngũririkania atĩ rĩu we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ we mũrũmbũiye na ukirũmbũyagio ũrarũmbũiyo na cube wa Ultramix maziwa. Cube wa Ultramix maziwa ũronekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na nĩ kuma kilo 1 gũthiĩ ũguo nginya kilo 20. Ũronekana na watu wa kũhe ng'ombe ciaku cube na mũno makĩria ici irakamwo ihe cube ũyũ wa Ultramix maziwa kilo 1 kilo 2 kilo 5 kilo 10 ona kilo 20. Ũgũthiĩ nduka-inĩ ũmere makũhe kĩndũ gĩtagwo cube ũcio. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na thĩna ta hĩndĩ ĩrĩa we ũrenda ndũrĩ kĩndũ ũheaga ng'ombe yaku ndũmĩheaga maĩ ndũmĩheaga irio ndũmĩheaga cube no nĩ ũranegena tondũ ng'ombe yaku ĩraruta karia kanini mũno. Ndũreke ngũririkanie atĩ wenda ng'ombe ciaku cikare wega tigĩrĩra atĩ wamĩkama ũmenye nĩ ũragwo nĩ nutrients nyingĩ mũno no rĩu nĩgetha gũcokia nutrients icio ũrabatara kũmĩhe cube. Thiĩ nduka-inĩ ũgũre cube wĩtagwo Ultramix maziwa. Ultramix maziwa nĩ cube wa ng'ombe iria irakamwo oro ũndũ ũmwe na mbũri iria irakamwo nawe warĩkia kũmĩhe nĩ ũkuona umithio wa macube macio makuma kwa Ultravetis East Africa. Andĩka SMS kũrĩa gwa 21819 na ng'ombe ciaku na mbũri ciaku nĩ gũkorwo irũmbũĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Kiririkane ndĩna ciringi 270 times 2 no gũkorwo nĩ ciaku. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ inoro amount nĩ ciringi 100 wegũrĩra voucher wetereire gũkorwo wĩna mbeca. Garia muruti wĩra mũgĩ nĩ ũrĩa wambaga kũnora indo ciake cia wĩra. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende. Aya nĩtwacokereria na reke tũgĩcokereria na cube ũyũ wa kũhe ng'ombe ciaku cia iria oro ũndũ ũmwe na mbũri ciaku cia iria nĩgetha ũkorwo wĩna umithio. Twaria atĩrĩrĩ ithuĩ gwitũ nĩ twathiaga ndĩri
na hari na muthuri wari magagwito wetagwo Kaberi we arehaga iria riake na pickup no ithuĩ tukurehe iria na gatoka ria kanini na hĩndĩ ĩyo ũtuĩrĩire ng'ombe ũkamĩtuĩra we nĩ kũmenya amenyete thiri atĩ ng'ombe nĩ fataraga minerals nĩgetha hote gũkorwo kĩruta iria rĩingĩ onawe mũrĩmi mũthenya wa mũthĩ ndirenda ũrĩmi ũcio twari magatene wa gũkua iria na gatoka ria kari temwe no karehe thĩna mũno ũngĩkora ndĩri tarĩ hingũre hihi na wale mena iria rĩingĩ mahorerete oro hau metereire kũhingũrwo na gũgĩkinya mũico wa mweri nĩ maheyagwo mbeca nyingĩ makaheo irio cia ng'ombe ona nĩ kũrĩ maheyagwo tofuti na makaheo handũ mangĩkĩra kandi cia no andũ aritemwe gũtirĩ handũ monaga makoragwo na thĩna mũingĩ mũno kĩrĩa ũngĩheo kĩrere mũno nĩ gambuti cia mũndũ rothimaga iria ũguo rĩ wĩmenyerere thiĩ kũrĩa nduka-inĩ yakwa indo cia ũrĩmi wĩgũrĩre Ultramix maziwa wagũra Ultramix maziwa ĩno ũkũhorwo ũgĩtukania na irio iria ũrahe hĩndĩ ĩrĩa ũrakama ng'ombe yaku na warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria hatirĩ ũndũ ta nganja ng'ombe ciaku igũkũhe iria ũrĩa kwagĩrĩire nawe ũkoragwo wĩ mũndũ ũragĩra kĩgĩna kĩega kũrĩa dairy-inĩ kana kũrĩa thothaitĩ-inĩ ya kwanyu thaigĩrĩ cia rũcinĩ tucokererie na ndereti ĩgiĩ mũrimũ wa meciria ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũgima wa mwĩrĩ wa meciria maitũ nĩguo wa bata mũno onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina nakae mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ atongoria mwena wa Laikipia nĩ maiyũkĩtie na njĩra nene birigiceni ya ũgitĩri ĩrĩa ĩraroka kwambĩrĩria thĩinĩ wa kaunti cia Baringo, Turkana hamwe na Laikipia matongoretio nĩ Senator John Kinyua na mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Patrick Mariro maugĩte mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũtabanio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ekinaĩ othe magatunyũkithio mĩcinga ĩrĩa makoragwo nayo nĩ gĩthui wa Wairimũ ũratũhinyĩria riboti ĩno. Senator wa Laikipia John Kinyua, mũmbunge Patrick Mariro wa Laikipia ithũĩro na MCA wa ward ya Olmoran George Karoiro nĩ mamũkĩrĩte gũtabanio gwa birigiceni ya kũhamũrithia mĩitũ na njĩra njega makiuga nĩguo gũteithia kũhũrana na ũici wa mahiũ matũũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia. Nĩ tũrenda kũnyita mbaru Regional Commissioner Natembea ũrĩa arauga andũ arĩa mena mĩcinga metio gũtarĩ itherũ. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ directive ĩrĩa yautwo nĩ Regional Commissioner nĩ ũndũ wa kuga twĩke disarmament na ndĩracokia ngatho mũno tondũ andũ aitũ matirĩ mĩcinga no mĩcinga nĩ gũtũkorera tũkoraga. Kinyua akĩũria thirikari gũtigĩrĩra matũũra matiganĩte ma Laikipia ithũĩro na ya rũgongo marĩa matũire magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri nĩ maninĩrwo thĩna ũyũ. Na rute na ũhoro ũcio na ihenya mũno makĩria nĩgetha andũ aitũ a Laikipia especially matũũra ma Wangwaci, Rũbere, Mĩteta gũikũrũkĩte ũgathiĩ nginya kũrĩa Marani ũgathiĩ nginya kũrĩa Sociani ũrorete Ndondo na kũrĩa Kĩmanjũ andũ acio maikare na thayũ. MCA George Karoiro akĩũria kũhũthĩrwo njĩra ciothe kũhamũrithia mĩitũ ĩno ngurunga-inĩ iria ikoragwo mũhaka-inĩ wa Laikipia na Baringo. Kũrĩa mũtitũ-inĩ njuge nĩkuo kũrĩ na maũndũ marĩa moru tondũ kũrĩ na mĩkuri anake aitũ thigari citũ cianaingĩra kuo kũgeria gũkinyĩra mahiũ na andũ aya tondũ makahota mathomeire ekorwo hana military camp ya aici nĩ moĩ kũu ũrĩa gũthiaga ndege ithiĩ igũrũ moke na macini cia kũnungĩra na ngui nĩgetha mĩcinga yothe ĩrĩ irigo yeherere. Nake mũjumbe Patrick Mariro arĩ na ciũria kĩheri. Kũrarĩ na operation mwena ũmwe wa Tiaty. Operation iyo yarũgamirio nũ na yarũgamirio nĩkĩ? Nĩ arĩ kũmamuire ĩrũgamio nĩguo gũtuĩke atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrenda kwanjia rĩngĩ na yanjia operation iyo yanjie mwena wa Laikipia. Let the operation continue until this problem ends. Inoro FM de kaunti ya Laikipia jitagwo gĩthui wa Wairimũ. Mwanake ũmwe itũũra-inĩ rĩa Gaitega mwena wa Kĩharũ Mũrang'a nĩonanĩtie ngerekano njega ya kwaga gũkua ngoro itanya-inĩ rĩake rĩa gũtuĩka injinia mũnene wa ndege Esbon Wainaina
huthagira ugi wake guthundura mihiano ngurani ya ndege wira uria rutagira kwao mucii kumana na wendo wira-ini ucio. Wainaina atigire thukuru thutha wa nyina kuremwo ni kumurihira bithi na riu akihoya andu a wendi mwega kurugama na kioneki giake. Victor Kinuthia ni amucereire na agatuhaririria riboti ino. Itura-ini ria Gaitega turacerera Esbon Wainaina, mwanake wa miaka 23 na uria huthagira nyumba yake ta kirathi gia guthundura mihiano etiganite ya ndege. Ino ni muthemba wa Boeing 777 nio the world's biggest twin jet. Kenya Airways kwi hindi bame operatete mbere ya tuoete 787 gaka ni gatil draga ni gategeka kuguru gwa thutha mutingo-ini. Thutha wa gwika kigeranio gia form 4 cukuru-ini wa imwana wake aguthu akinyita grade ya A, athire guthomera umakanika wa ndege university-ini imwe Nairobi, indi kumana na wagi wa bithi agitiga cukuru na gucoka na gicagi. Ngigira aircraft engineering in layman's language ni makanika wa ndege. Ndathomire mwaka umwe na nuthu haria ndaremereirwo ni undu wa finances. Ari mucie ni aranagiria na arutwo aria atigire university na uguo ni atumagirwo notice ya kiria mathoma nginya akirikia, no gutire kambuni ona imwe yetikirire kumuhe attachment amudari na maratathi. Twarihaga 200,000 per year na riu maintenance, no riu nie ndingihotire guthii attachment ni undu wa ndire na paper ya kuonania ni thomete. Ngiona I create my own attachment. Haha niho ageire na reciria ria kuhuthira ugi wothe uria athomete mabuku-ini na akiambiriria guthundura mihiano etiganite ya ndege iria aratariria mithemba yacio. Mururumire ni ukuigua engineer mururumire wayo ni Rolls Royce, ni General Electric, ni CFM, ni ukumenya ni engine cigana, ni ukumenya ni 4 kana ni 2. Kioneki giakwa miaka-ini ino iguka ni gukorwo ndi ina chance ya kuingira into the aviation industry. Mami wao Charity Muthoni uria wamurihagira bithi nginya haria aremereirwo ni mathina kuingiha ni atariirie uria murio akurire ari na wendo wa ndege nginya iria ciahitukaga riera-ini. Githomo kia Esbon no aguthi na mbere nakio na njira iria itoini riku no ni njui no kugia na andu a wendi mwega mangiyumiria na njira ino kana iria ingi. Wainaina atwirite athomire nginya gicunje kia 70 tu hari 100 na no ende kurikia mathomo make, guku akiuria thirikari gukamukuruhania wona kiharo kia ndege gia kambirwa kiambiriria gwakwo. Njurie muno andu aria mari thirikari-ini andu tacio makapikwo agasupport yakwa tatu tocio ndwini fees ya ire thina ena kioneki kia bururi. Inoro FM kuma Gaitega Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ja bururi thirikari ya Ngeretha niteteire wagiriru wa njanjo ya AstraZeneca iria irahuthika kugitira muingi kumana na homa ya corona. Prime Minister Boris Johnson augite mathina maria marakuruhanio na njanjo yo ni manini gukiringithanio na uguni wayo. Gukire uguo ni uritie muingi wa Ngeretha kurumirira utaro wa ruhonge rwa guthurima njanjo bururi-ini ucio. Nginyagiru andu milioni 31 na nuthu ni mahetwo njanjo ya mbere thiini wa Ngeretha na wangi milioni 5.4 makaheo ya gucokerithia njanjo cia AstraZeneca, Pfizer hamwe na Moderna nicio ihetukitio kuhuthika bururi-ini ucio. Their advice to people is to keep going out there, get your jab, get your second jab. Very, very important. I think we've now done 31.5 million people in the UK with a first jab, at least well over 5 million for the second jab. We need to keep that going. Amukira mohoro magi wona sherekia kwihanda thaa 3 cia rucini guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM jitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shiko, kariwe, ndwagikenga muno kairetu. Ni wega muno. Uyu ni wira wa thabuni wa Geisha. Ndiretekia ngothi yaku inyorokete wega Nima, kai utari urageria mathabuni ma Geisha maria mena uki. Urenda kuga ni mathabuni maingi? Niguo, mena coconut milk ya kuororoia ngothi yaku, aloe vera ni undu wa kuiga ngothi yaku irurite wega, na shea butter ni undu wa kuiga ngothi yaku ina ugunyu. Naguo ukiorokera ha? Mathabuni maya mothe mena uki uria ukoragwo na antioxidant na antibacterials iri hotithagia ngothi yaku kuiga ugunyu. Riu tatengera uthi ugure thabuni wa Geisha uria ukwenda. Be strong and last long. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Paul Kamau Mboiga. Yes.
vocha Jitagwo Jeff Kuria. Ada mukake mu na ndikaleje mu doge ndikaleje Jeff Kuria ndio kuwa ko kile no. Karibu sana. Leo namba eno yaku ni 0712 na 10 na karigia na 61. Ni horo ama. Ndage kugurira thimu etagwo smartphone. Nona thimu ine yaku ni cioka. Ndona handikitwo guo Akiuga atiriri ndaina kogokora keko ina gwatiriri. Yai. Tithero ni muku heo. Yai ni muku na ringa murango. Ni muku hingurirwo. Neguo Yesu aratwe. Niende kurugota ngokegumo. Kigumo Muranga. Very good. Thank you my brother. Rigwa Jeki. Gura vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oriu. Rigwa Jeki. Getha giki ni gia gwita hotani na ndire na undu ungi no kumwita moja kwa moja. We wikare we besha-ini ririkana urathie kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro na nigukunegereria besha rushini. Tukwambie no yo we haha. Wewe ni wewe. Wewe. Habari? Salama. We mwaga rushine brother. Kwa muno. Jitagwo Jeff Kuria. We ni we Francis Kinothia. Ni Francis Kinothia. We mwana uriku baba? Riri. Mwana wa Jororoko. We Jororoko. Ndaba guikiria kaya time hau we. Nigetha wambe uikare ukire besha. Nigetha uikare ukire besha ine bio. No agikaega. Githeti hega hau. Uguo wathie thimu-ini yaku ni ugucikora. Na ungeithanirie Jororoko muno. Asante sana. Aratiria nake arikitia gatinia pio. Okay. Hatiri undu ungi ni gugicarania na tafute mwingine hapa wa simu. Besha iria ciothe urahuthira no nginya ugacokerio kindu na kingi. Ndungiuma uguo guku kuma guku na besha. Ucio ni mundu wa airtime. Riu hari na mundu ungi wi haha onake amukire kindu giake. Habari? Yore. Beatrice Nyambura? Yes. Okuga atia? Ina uru. Nani Jeff Kuria wa Inoro? Ni Jeff. Ni? Ndare gadipo. Ndegoka? Ndona ka message. Ka message ni kaingira? Bas, rucine bene watungwo ni munyaka? We mwena uriku Beatrice witu? Kwambira. Kwambira hari muru? Niki wikaga? Ni kwendia ngwaci. Wendagia ngwaci? Ici cia yero cie mututu mwega kana wendagia ici ingi cia redi? Ici cia mututu iria imekiha. Muthenya uria nguka na hau hambira ni ngagwetha. Nima. Na gathimu kau ugikahuthire wega weterere gukihota na 270. Na ugeithanie ri muru muno. Gukona atia? Uguikara hau SMS ni ugukona. Thank you muno. God bless you. Aya. Asante sana. Riu ucio ni muhotani. Onawe na utuike muhotanirie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount shiringi 100 were wegurira voucher ugukorwo ri besha-ini. Ririkana atiri we muthikiriria besha we na ciru ndatigia 270 ngunengera andu eri rucini rwa muthe no gukorwo ni ciaku thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni shiringi 100 na riu ni wagura voucher weterere besha gwitire. Safiri salama wakati
Hakikisha unakaa umbali wa mita 1.5 au mita 2. Hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono kabla ya kuabiri gari, na uhakikishe unavalia barakoa, yani mask. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Tawisiria gohore tejeki ya Airtime ya shiringi 3,000 kana gohore jeki na smartphone ya Wanga kana gohore jeki ya shiringi 1,000 guthie na iguru. Ni uhuthu muno. Gura voucher na shiringi 1,000 tu kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo Inoro. Wigurire voucher wigirio draw-ini na uhota gohorwo jeki na Airtime ya shiringi 3,000 smartphone kana besha farifari. Oriu gura voucher na shiringi 1,000 tu kugerera paybill number 5668989 account number Inoro. Wigurira voucher yaku na ithuĩ tukuhũre jeki. Haha tũroraga maũndũ tũrĩa maregariũra, maũndũ megiĩ ũteti, wonjoria, gĩthomo, ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũtũrĩre waku. Tũmaroraga na ritho rĩa mwandĩki. Cemania na andĩki a mohoro arĩa mena ũmenyo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ matiganĩte makĩmarora na ritho rĩa mwandĩki. Nĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, tũkĩhagaria manyitĩtwo geni nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata. Rĩu andũ aitũ thĩinĩ wa Expressions tũkoretwo tũkĩheana mbeca nacio likes ikuongerereka na njĩra nene, na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000, rĩu arĩheagwo 50,000. Namba 2 akaheo 20,000, nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa View sasa, ũthiĩ Expressions, upload video yaku na wĩre ciaku like, wĩhotanĩre mbeca. Besha ikiriho. Gura voucher ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhũre jeki na Airtime ya shiringi 3,000, smartphone ya Wanga na makiria ma shiringi 100,000. O rĩngĩ wĩgũrĩre voucher ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhũre jeki o rĩu. Kuma mathĩra ma gĩthomo, gũthaya gwa kahũa na macani, Teto wa mbũri, kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi. Nĩ othe mathingira kenda, mũigaga mũgĩrĩmũka. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Aikari agakeu, nginya mũkeu, Mokedo, o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Haya, nĩ thaa 2 na ndagĩka 17 rĩu we mũthikĩrĩria. Reke tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa twĩrĩtwo nĩ thirikari, ona maũndũ mangĩ no ũrore ũririkane ũrĩa tũkwĩraga haha. Wa mbere nĩ gwĩkĩraga maski mahinda marĩ mothe, na ti ũmĩkĩre haha kĩreru-inĩ, nĩ ũmĩkĩre wega haha iniũrũ-inĩ, humbĩre iniũrũ na kanua. Wĩthambe moko na maĩ maratherera na thabuni, na ũhũthĩre sanitizer. Ririkana kũngĩhoteka no wĩtheme gũthiĩ mũingĩ-inĩ, na angĩkorwo nĩ wathiĩ tiga gũkũngutanĩra na andũ arĩa angĩ, na tũkindĩrie mĩciĩ-inĩ itũ na tũtige icera rĩingĩ nĩguo tũnyihie gũtherema gwa COVID-19. Twĩtheme kũgeithania na moko na kũhĩmbanĩria. Wĩigĩrĩrĩki wakwa ona waku nĩguo ũkũgirĩrĩria COVID-19
gutherema reke tuikare tumenyanĩrĩire na tumenyerere andũ arĩa akũrũ tondũ acio nĩo magĩtuciarĩte. Ririkana wathiĩ kũrĩa gwa *811 *446 hash ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo skiza tune ya gũkenia andũ arĩa marakũhũra thimũ na kũmacanjamũraga. Ĩkĩra skiza tune ĩyo kana ĩno ĩngĩ ĩtagwo serikali *811 *383 hash. Ũngĩmĩkĩra thimũ-inĩ yaku andũ arĩa marakũhũra thimũ maikaraga marĩ andũ acanjamũre makĩria. Ningĩ no ũkorwo wĩna skiza tune ya biacara ĩrĩa ũrutaga, thiĩ kũrĩa kwa SMS 20426 na ikinya rĩa mbere. Ikinya rĩa kerĩ nĩ gũtũma ciugo itakĩrĩtie 100 ũrĩcoka ũtũmĩra ũrĩa ũkũrĩha ciringi 2000 na wĩikĩrio link harĩa ũgwĩkĩra business registration certificate. Kuma hau ũngĩkorwo ndũrenda ũkamake ũgwĩkĩra kopi ya kĩbandĩ gĩaku na kopi ya pin, na kuma rĩu hau we mũthikĩrĩria we mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gũtũmĩrwo skiza tune ĩyo yaku download. Andũ rĩrĩa marakũhũra thimũ nĩ marĩmenyaga wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Nĩkĩo tũrauga shikisha business ya ũgaikaraga wĩbangĩte mahinda-inĩ marĩ mothe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Nĩ thaa ithatũ kana thaa igĩrĩ ĩnahĩtũkĩtie ndagĩka 20. Ririkana rĩna ciringi 270 na ngũnengereria andũ erĩ. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ Inoro, wĩgũrĩre kĩndũ gĩtagwo voucher na kuma hau tũkũnengererie mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 270. Reke tũcokererie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria horo wĩgiĩ amaitũ na baba witũ arĩa makoretwo makĩgĩa na mĩrimũ ya meciria no matioyagwo kana moyagwo oro ũguo na itherũ. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Yes, kohana atia? Gũtirĩ na ũru. Tũraria na mũirĩtu ũgwĩtwo Julia. Nĩwe cioma. Thengio mũno. Nĩ ũgwĩkinyĩtie kũrĩa kwa Pigwa jeki? Nĩ ngwĩkinyĩtie na ndekinya kwa sore na ndauma kĩrĩa nyũmba ndĩrathiĩ ndĩhotire nĩ ngũrĩa. Haiya, rĩu Njũgũ na wa Wairimũ ndakĩrĩ haha na ndeto ng'eni tũmwĩre. Ndona message ndamba kũrũgarũga. Nĩ ũguo. Mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Nĩ kũrĩma nĩ maga ũguo. Very nice. Rĩu Ngai akũrathime na akĩrathime andũ aku na mũthuri na twana. Ndina mũthuri na twana. Bas, mũrathimwo mwe hamwe inyuothe. Nĩguo thengio mũno mũno mũno. Nĩ ndĩkĩtie nĩ yagwo tondũ ũrangeragia ma. Thengio Ngai mũrathime. Julia. Mũthuri ũramũringa cigana? Twaikara thĩ nake maũndũ marĩa tũgwĩka ma mũciĩ tu makwa. Ndũkwamba kũmũnengera kagĩna hau nĩ ũndũ wa... Aca citagwo thĩ mũgatĩra mũkaruta maũndũ ma mũciĩ to ma kĩrĩa. Pigwa jeki. Gũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre jeki na airtime ya ciringi 3000, smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100 o rĩngĩ wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre jeki o rĩu. Pigwa jeki. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Yeza, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na ĩno ĩtagwo thikũ ya atumia WCW, na ũmũthĩ atumia nĩ maraikara wega mũno. Arĩ mũtumia ũngĩndona haha Beatrice Nyambura wa kuma kũrĩa Kwambĩra, ũmũthĩ nĩwe watwambĩrĩria mũnyaka na nĩ amũkĩra thimũ. Arĩ mũndũ ũretwo Francis Kinothiana nĩ amũkĩra airtime na ciringi 270. No reke tũcokererie ndereti ya ũgima wa mwĩrĩ. Twĩna Bishop Dr. Davis Gatua kuma kũrĩa JKU Art, akoragwo arĩ psychologist wa kũrora thĩna ma meciria, na tũgũtigĩrĩire rĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ kana gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ andũ aingĩ acio akũrũ nĩ makoragwo na mathĩna ma meciria. Nĩkĩ? Nĩ marũĩrĩire bara, angĩ magĩtunywo indo ciao, angĩ magĩbutwo mawĩra na maũndũ mangĩ ta macio. Dr. Bishop Davis Gatua twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ egũgĩkorwo agĩgĩtwĩra ũhoro ũcio. Ndagĩtarĩ. Hello. Hello. Ndagĩtarĩ. Yeah. Nĩ tũthiĩ na mbere na ndereti. Nĩ thengio mũno Jeff. Asante. Kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa akũrũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa managerera mũtũrĩre-inĩ nĩ makoragwo na post
post-traumatic stress disorder nĩ makoragwo na ironda cia meciria na andũ acio tũngĩmongerera mathĩna mangĩ tarĩu research ironania atĩrĩrĩ 60% ya andũ arĩa akũrũ especially arĩa makoragwo mĩgũnda-inĩ ithũĩro matũraga na kĩeha matũraga na kĩrĩro matũraga na kĩgirĩko nĩ tondũ wa kĩ nĩ makoragwo na physical abuse nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acio matiratungatĩrwo mũndũ rĩngĩ nĩ arwarire ndarona wa kũmũtwara thibitarĩ okorwo nĩ matigĩirwo andũ a kũmateithia na andũ aitũ mũthikĩrĩrie wega arĩa mwĩ Nairobi na matũra marĩa mangĩ tũgatiga aciari aitũ icagi-inĩ na andũ a kũmateithia kwandĩkwo aciari aingĩ ũgakora nĩ kũhũrwo marahũrwo matũraga marumagwo matũraga monagio matharaũ o kinya handũ magakinya makoragwo nĩ turonire mũthenya wa ira mwanake ũroragire cũwe ĩyo nĩ physical abuse aciari atacio matũraga na kĩeha ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ nĩ maritaire na nĩ maigĩte mĩthiithũ yao thirikari nĩ yagire kũmahe pension ũgũkora andũ akũrũ matũraga mathiaga Nairobi matũraga mathiaga njĩra arimũ maiguĩrwo tha arĩa maritaire thigari maiguĩrwo tha arĩa maritaire kinya ona mawakiri kinya majaji mũndũ wothe wanaruta wĩra harĩa hothe anaruta nĩ aheo pension tondũ thĩna nĩ ũtũmĩte aciari aingĩ magĩe na gĩtangĩko kĩa ngoro magĩe na kĩrĩro kĩa ngoro na magĩe na kũhinyĩrĩrĩka nĩ twĩrĩga kwaria mũthenya ũngĩ tũkiuga nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na ADR nĩ alternative dispute resolution ũngĩthiĩ magoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkora aciari arĩa akũrũ marĩte raini nĩo matũraga magoti-inĩ tondũ aciari matwarĩtwo magoti-inĩ nĩ arĩa maramatunya mĩgũnda nĩ arĩa maramatunya indo ciao aciari matũraga magoti-inĩ magĩetha ihoto ciao kinya ona angĩ magakua matarĩ mahingĩrio iroto-inĩ ciao nĩkĩo gũtũrĩte na kĩrĩro nĩkĩo bũrũri ũyũ wĩna kĩeha na nĩkĩo bũrũri ũyũ kwĩhana ta kwĩna marakara nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩria aciari nĩ tondũ wa kũmena na kũnyarara arĩa matũciarire na nĩ nguga andũ aya akũrũ nĩ makoretwo na mĩrimũ ya meciria tarĩu Jeffrey nĩ gũkora ngĩokorwo nĩ mĩhaka nĩ mahinyĩrĩirio na magatindĩkwo no mũndũ ageria gũthiĩ gwetha kĩhoto gĩake ndangĩona kĩhoto na nĩkĩo aciari makoretwo kaingĩ mĩrimũ ya meciria ĩkonekana dalili ici ũgakora aciari kaingĩ maihũrĩtwo nĩ marakara mũndũ ũcio kinya gũikara rĩngĩ ndarĩ mũndũ ũcio wake nĩ wa momorirwo tarĩu nĩ ngwetete mũno ũhoro wa andũ makoragwo itũra rĩtagwo Kasarani rĩa Elbagon ũgakora andũ nĩ maingatirwo mĩciĩ yao andũ nĩ mamomoreirwo mĩciĩ yao andũ nĩ matunyiwo indo ciao andũ kinya pension matiheagwo ũguo nĩ twauga matirĩ na wa kũmateithia mũndũ ũcio no kĩmwarĩria ena marakara tondũ ndarĩ ateithio ngoro-inĩ na meciria-inĩ andũ acio magacoka makagĩa na mũrimũ wonekanaga kũgerera dementia nĩ mũrimũ wa meciria wa kũringanĩrwo na kuoneka ta mũndũ areciria ũrĩa kwagĩrĩire onokorwo nĩ mĩario ũgakora mũndũ nĩ arate mĩario mũndũ aria hanini ũkaigua maũndũ marĩa marekĩka rĩu nĩ arariganĩrwo araririkana o marĩa ma tene mũndũ ũcio akoragwo na mũrimũ wa meciria no nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ tondũ wa mathĩna marĩa anagerera ũndũ ũrĩa ũngĩ aciari aya nĩ makoragwo na kũhiũkĩrwo tarĩu ona no ũthiĩ mũkĩaria na mũndũ ũkorwo nĩ ahiũkĩrwo nĩ agũikia kiugo ti kwenda gwake thĩna ũrĩa enaguo wa meciria
uko erera andũ aitũ ũngĩona mũciari akĩhiũkĩrwo wone mũciari akĩriganĩrwo nĩ thĩna enaguo nĩ atige gũtiganĩrio nĩ ateithio nĩ akuhĩrĩrio nĩ atungatwo. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ saini ya mũrimũ wa meciria harĩ andũ arĩa akũrũ nĩ gũkira. Nĩguo? No warĩrie mũndũ one akũrorete ũguo, ũkarĩria mũndũ ũkona ndarenda kwaria, ũkarĩria mũndũ ũkona atarĩ kũigino. Mũndũ ũcio ũronania atĩ ena thĩna ũramũthĩnia na ona rĩrĩa ũramwarĩria ũkahana tarĩ kũmũhinyĩrĩria makĩria. Ũguo mũndũ ũyũ ũngĩona agĩkira wamwarĩria wĩ mwega agakira. Maitũ nĩ ũkwenda gĩa kũrĩa agakira. Nĩ tondũ ena thĩna wa meciria, nĩ arĩ na kĩronda, nĩ arĩ na thĩna ũramũtanga na mũndũ ũcio nĩ ekwenda gũkuhĩrĩrio, nĩ ekũbatara gũteithio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeff, nĩ ũkuona ciĩria ingĩ mahinda maingĩ na nĩguo ndĩrauga mĩciĩ ĩno 60% ya mĩciĩ ĩrĩa ĩna andũ akũrũ ũtũrĩte na kĩeha na maithori na ũkaigua mũciari nĩ araria nĩ aranegena and so on. Nĩ tondũ na thĩna. Yes. Aingĩ nĩ makoragwo makĩyarĩria. Nĩ gũkora mũndũ ũrathiĩ na njĩra akĩyarĩria. Ona nĩ njĩra kũigua mũthuri ũmwe akiuga ũĩ ngateithio no ngaumĩrĩra kũ. Na tũikaranĩtie ngari-inĩ ũguo tũgĩthiĩ. Yes. Na rĩrĩa ndathirie kũmwarĩria nĩguo anjĩrire ũĩ reke ngwĩre mwanake ũyũ mathĩna marĩa ndĩna motu maũndũ ta tũu. No kaigua mũndũ ũcio nĩ mabiũ ena thĩna. Ũguo nĩ makoretwo na ũndũ wa kwĩyarĩria tarĩ ũguo nĩ ndĩrahoya mũno Ngai atũteithie na kanitha Ngai aũteithie tondũ nĩ kwa andũ aingĩ moragĩra magakĩhonio ngoro ciao. Rĩu thĩna ũrĩa wĩ mĩciĩ mũno makĩria na andũ arĩa akũrũ nĩ kwĩyarĩria. Nĩguo? Ũgakora mũndũ areyarĩria akoria ngũrĩa kĩ, wĩhumba kĩ, gũteithio no, ngũheo maĩ ma kũnyua no, ũĩ mũico wa mweri nĩ ũkinyire ngũrĩhĩrwo no, mathĩna ta macio Jeff witũ. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wonekaga harĩ andũ arĩa akũrũ na nĩ ndariri ya kũrwara meciria nĩ mũndũ kumagara akaremwo nĩ gũcoka kana mũndũ akaumagara na agatuĩka nĩ orire. Matangatho marĩa maingĩ tũiguaga kwa Inoro na Ngai arorathima Inoro, Ngai arorathima Royal Media nĩ ũteithio ũrĩa ĩteithĩtie andũ a bũrũri ũyũ. Nĩ tũkoretwo na andũ aingĩ ũkaigua mũndũ nĩ ora ndaroneka, mũndũ nĩ ora nĩ aremirwo nĩ gũcoka mũciĩ. Ĩyo nĩ ndariri ya mũrimũ wa meciria. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa meciria wa andũ akũrũ rĩ no ũhone? Nĩ harĩ handũ mũrimũ wa meciria nĩ tondũ wa age, tondũ wa gũkũra, memory nĩ thiaga ĩkĩbutĩkaga na meciria magathiĩ ũrĩa marakũra makaga hinya. Ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ angĩteithio naguo mũrimũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ no wage kũhona biũ wa especially wa dementia, no mũndũ no ateithio gũthondekerwo nyamũ twĩtaga routine. Atĩ rũcinĩ maitũ wokĩra wĩthambe, maitũ wokĩra kũnyua cai, maitũ wokĩra ikara haha ĩko angĩthondekerwo routine mũrimũ ũcio nĩ ũthiaga ũgĩcokaga na thĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeff nĩ atĩ aciari aya aitũ mahinda marĩa manyitwo nĩ mũrimũ wa meciria nĩ tondũ nĩ magĩaga na guoya rũciũ rwakwa rũgakorwo atĩa, ngarĩa kĩ, ngaikara atĩa, ndarwara ngateithio no, ngatirĩrĩrwo no. Tũmaũndũ especially arĩa matiganĩirio andũ acio magatũra na guoya. Ũkona ona okorwo nĩ ũtukũ mũndũ nĩ ekuga na haha nĩho makoragwo na mũrimũ tũrehaga ningĩ ũgetwo schizophrenia. Ũgakora mũndũ arauga nĩ ndĩraigua andũ nyũmba igũrũ, nĩ ndĩraigua ta kũrĩ andũ mararinga mũrango, nĩ ndĩraigua ta kũrĩ andũ maroka kũnjita, nĩ ndĩraigua ta kũrĩ andũ maroka kũngĩra. Thĩna ũcio nĩ thĩna wa meciria na ũrehagwo nĩ guoya wa uncertainty. Mũndũ ũcio ndarĩ mbia, mũndũ ũcio ndarĩ na ũteithio, mũndũ ũcio ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro, mũndũ ũcio nĩ atiganĩirio. Na arĩa matigirwo mamateithia na nĩguo ndĩrenda kuga onakorwo mũciari nĩ andĩkĩirwo andũ a kũmũteithia fine, nĩ wega, no ta mwana wa mũciari ũyũ
turia muciari reke tumateithie reke okorwo tari guku kwina covid ni kuri na restriction Ngai nĩ mwega nĩ kwagĩire na thimũ ũrathimũ rũcinĩ ũria mami ũhana atĩa ũrathimũ hwainĩ ũria baba araigua atĩa ũrathimũ Etuwe ya kumukuhĩrĩria ona social media ihinda ta rĩrĩ andũ arĩa mahingĩrĩirio nĩ gũtũma mũciari ũcio ahone ngoro nĩguo na ahone meciria na atũre matukũ maingĩ nĩgetha one njiaro cia ciana ciake na agĩe na ihinda rĩa gũtũrathima ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeff ũrĩa tuonaga ũrĩ ndariri ya aciari aya kũrwara meciria nĩ kwaga appetite ya irio ũkona mũciari nĩauga ndirenda kĩndũ ndirenda tũmaĩ ndirenda kwĩhuba ndirenda kũrĩa gĩkĩ magakorwo marĩ andũ a gũthurania mũno na rĩngĩkinya mũndũ akahana tararega irio ona korwo nĩ makoragwo na chronic diseases ihinda ta rĩu to mwĩrĩ nĩ wagĩte hinya ũgakora mũciari nĩarauga nĩaturagwo nĩ mũtwe nĩaturagwo nĩ mahĩndĩ cukari nĩguo ũyũ nĩ woka nĩ tondũ wa aging gũkũhaica thakame nĩ tondũ wa maũndũ marĩa anagerera na nĩ twauga atĩrĩrĩ Jeff andũ arĩa aingĩ me thibitarĩ ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩthi wodi ũgũkora namba nene nĩ andũ arĩa akũrũ na nĩ tondũ nĩ marĩ na mĩrimũ ĩrehagwo nĩ tondũ wa mũrimũ wa meciria mũndũ angĩgĩa na mũrimũ wa meciria for example wa depression nĩ ũrehaga mathĩna mangĩ maingĩ rĩu Jeffrey tũkauga atĩrĩrĩ aciari nĩ mekũbatara gũteithio na gũtirĩrĩrwo ndĩrenda tũheane intervention ya mĩrimũ ya meciria ya andũ arĩa akũrũ na aciari aitũ number 1 gwĩciria ndawa namba ĩmwe nĩ mũndũ kuonio wendo ona mũkũrũ kana mũrwaru hali ĩrĩa mũndũ angĩkorwo nayo wendo nĩ ndawa ya mũrimũ wa meciria na njĩra ya gũkuhĩrĩria mũciari ũcio na kũmwarĩria na thayũ na kũmwarĩria na wendo ona hĩtia agateithio nĩ tondũ you see arĩa nĩ a old system na ithuĩ andũ merĩ immune system ũguo mũciari angĩhĩtia nĩ atige gũkũmwo nĩ akuhĩrĩria na wendo akĩragwo ndaramenya ũrĩa arauga we nĩ mũkũrũ na nĩ wa tene we nĩ mũkũrũ na nĩ wa tene rĩngĩ na kĩriganĩro nĩ tauga ũhoro wa dementia nĩ atirĩrĩrwo na wendo ũndũ ũrĩa ũngĩ mũciari nĩ ateithio na mabataro make nĩ ahumbwo nĩ atige kũigĩrwo thuti rĩrĩa agakua aca ndamũthaitha andũ aitũ rekei tũgirie aciari aitũ maithori mahinda maya me muoyo rekei tũmahumbe thuti rekei tũmahumbe nguo njega reke tũmagũrĩre irio njega mahinda maya me muoyo nĩ twĩgaĩre kĩrathimo kuma kũrĩ aciari na njĩra ya kũmateithia rĩrĩa me muoyo nĩ maheo gĩa kũrĩa nĩ maheo wĩikaro Jefu na kũngĩkinya mũciari ndarĩ ciana na mũciari rĩngĩ ndarĩ na andũ ao andũ a itũra na makanitha na thirikari nĩ makirwo mĩciĩ ĩrĩa ĩtagwo miji ya wazee magĩikara kũu nĩ marĩa aranagĩria magakĩrorwo kũu makaheo ndawa makarorwo kũu makaheo gĩa kũrĩa makarorwo kũu makaheo maĩ ma kũnyua na ma gwĩthamba na magatungatĩrwo na njĩra ĩyo ona bũrũri no ũhone tondũ no tũkorwo na thĩna kinya Ngai no arakare nĩ tondũ wa ũrĩa aciari marekereirio na magatiganĩrio ũguo aciari nĩ maheo gĩa kũrĩa nĩ maheo wĩikaro
na nĩ marorwo mahinda maya ũndũ ũyũ ũngĩ Jeff yes nĩ ngũria thirikari na andĩkani aciari arĩa maritaire nĩ maheo pension yao nĩgetha mũndũ ahote gwĩtungata na kĩrĩa aigĩte ta investment CSC nĩ tige kũhinyĩrĩria arimũ nĩ maheo pension ministry cia thirikari nĩ itige kũhinyĩrĩria arĩa maritaĩte nĩ maheo pension yao maigĩre tene nĩ tene meigĩre na meteithie na arĩa private companies nĩ mahe andũ pension na kinya mawĩra-inĩ arĩa akũrũ nĩ matige kũhinyĩrĩrio nĩ matige gũthutũkanio nĩ sawa nĩ hega ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeff magoti-inĩ maitũ nĩ kũgĩe na system ya gũteithia arĩa akũrũ actually hĩndĩ ĩrĩa aciari mara subjectwo into the court processes judicial system aingĩ Jeff ngwĩre biũ lawyer aciari ingĩona matirekaga cira ũthire matathiĩte nĩguo nĩguo ũgakora maraciragĩra mũgũnda ũciari ũcio nĩ araũtigire no ndanakua nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana akua nĩ tondũ wa gũkundera na thĩna wa meciria kĩhoto gĩake gĩkiunwo na nĩ tũkoretwo tũgĩsuggest atĩrĩrĩ ta psychology nĩ gũkorwo na alternative dispute resolution centers atĩ kũndũ andũ mangĩhota gũtuithanĩria macira mategũtinda magĩthiĩ magoti-inĩ mategũtinda magĩthiĩ magoti-inĩ mũthuri ũyũ nĩ aikari othe nĩ athuri arĩa angĩ mũthuri ũyũ nake nĩ aikari othe nĩ athuri arĩa angĩ na arĩa mena ũmenyo wa watho mategũtwarwo magoti-inĩ arĩa matunyĩtwo indo ciao Jeff na nĩ gĩkĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ macokerio indo ciao arĩa maingatirwo mĩgũnda nĩ metherwo ũikaro kana macoke mĩgũnda-inĩ yao arĩa mamomoreirwo tarĩ ũguo kũramomoragwo mĩciĩ nĩ Kenya Railway na hatirĩ na thĩna no sawa no nĩ mateithio nĩ matuĩke compensated maneo kĩrĩa gĩkĩao tene nĩ tene maneo kĩrĩa gĩkĩao yes nĩgetha tũgĩe na healthy nation tũgĩe na healthy families tũgĩe na andũ matarĩ na marakara tarĩ ũguo Jeffrey bũrũri nĩ ũrahingirwo kaunti-inĩ ithano na ngwĩciria kinya bũrũri wothe andũ nĩ maiguĩte ũrĩa gũkoretwo na manegene andũ matiranegena tondũ bũrũri nĩ ũrahingirwo maranegena nĩ marakare marĩa tugire nĩ tondũ nĩ arwaru meciria nĩguo matindĩkĩtwo nĩ thĩna magatindĩkwo nĩ mbiru cia maĩ mbiru cia nyũmba mbiru cia thitima akiona gĩa kũrĩa Jeff witũ na nĩkĩo andũ mena mĩrimũ ya meciria we nĩguo ũngĩ ingĩciria ũngĩteithia andũ aya nĩ matige kũhenio thirikari nĩ ĩthondeke system ya ũrĩa andũ aya mangĩteithio makaga kũhenio okorwo nĩ social services nĩthiĩ mĩciĩ nĩrore andũ arĩa akũrũ nĩ mandĩkwo system-inĩ okorwo nĩ ũteithio ũrĩa wĩtagwo inua jamii nĩ maheo matekũhenio gũtekũgĩa na other organizations na kũu ũguo tũrahenia arĩa akũrũ andũ acio nĩ mateithio reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũke tũrĩkĩrĩrie twĩna ndagĩtarĩ Bishop Davis Gatua tũgĩthiĩ na mbere na kũrora aciari na ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno hei mũthĩ anga nĩ ciingĩha mũno ũhoro ũyũ wa aciari gũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mathĩna ma meciria nga nĩ thĩna mũingĩ mũno na tũtirawĩcirĩtie ũguo thank you mũno makĩria Bishop Davis Gatua nĩ tondũ wa ũgĩka maũndũ macio ndĩrona kwĩna ciũria nyingĩ mũno nĩngũmũthomera cigana ona nĩgetha ahote gũgĩcokia na agĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere
no ngikuririkania ati we hare hothe ungikorwo ri uririkane nie ndina ndina besha farifari ciringi 270 iria ngukorwo ngineana rucini rwa mothe thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 na ni gukorwo we besha ine turari horo wigie ciringi 270 ni besha njega icio no hothire gwika maundu maku mothe maria urenda kana ni biashara kana ni thukuru urenda kurehera mwana waku ugukorwo uteithikite na njira nene muno thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 na riu kuma hau wagora voucher nduri no ndungi otiga ukinengererio besha ici nini na toni ndina besha waboi wa githongo ari na besha to wa boy muturime na rifarime na ciao ciringi 100 ona njogona wa irimore na Michael Jenga tari ho endra muthikagiriria ngaigua kihena ciringi 250 no gukorwo ni ciaku thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 Hagaria muruti wera moge ni uria wambaga kunora indo ciake cia wera moge ni mutare Inoro FM haya weka kaende ne hega hau reke njurie ciuria cigana na kuri ndagitari no nguririkania ati ndagika ici 15 itigarite hiuka thie kwa M-Pesa paybill number weke oguo twaria 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 ndagitari Davis yes reke nguthomere ciuria cigana ona okay Jeff maito ni mukuru na niaragia maundu rimwe tukarigwo ni atia tumutwarite thibitari na ni akinyaga hando akauga ndagatwaro thibitari na karia miario ingitumona ithuĩ twĩtigire hitatũrĩrie ndagĩtarĩ mũndũ tocio tũngĩmwĩka atĩa okay hari mũndũ ranjĩra Jeff mami na baba matũraga manegenaga inegene tutamenyaga nĩ rĩa nakũ no makorwo hihi mena mathĩna mami witũ atigirwo nĩ baba agĩthiĩ gũikaraga na my sister America na rĩu mami witũ hana ta na mathĩna ma meciria hihi ona mũndũ gũtigwo nĩ mũthuri wake ucio no thĩna wa meciria tera ndagĩtarĩ athathaũre makĩria hau wĩna ciũria tu hau ndagĩtarĩ okay nĩ thengi mũno Jeff nĩ kũrĩ aciari aya makoretwo makĩarĩria aciaria actually ucio nĩ thĩna wa meciria na magĩrĩire matwarwo thibitarĩ straight ndũngĩkora mũndũ ũranegena rĩngĩ ona wamwarĩria kaũndũ kanini ũkaigua nĩ aranegena no tukugaga ũhoro wa kũhiũkĩrwo ĩyo nĩ dalili ya meciria mũrimũ wa meciria nĩ atwarwo gwĩ psychologist kana counselor ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩgetha counselor ũcio kana psychologist eka assessment yake nĩ kũmenya kana mũciari ũcio nĩ depression nayo kana nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ wa mũrimũ wa meciria nĩgetha aribayo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũrĩ ũyũ nake ũkoretwo akĩnegena psychologist tugaga atĩrĩrĩ behavior o yothe ĩkoragwo ĩgĩtarget a need tarĩu no ngĩigua andũ makĩnegena he kĩrĩa marongoreirie nĩ harĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio arenda angĩkorwo inegene rĩrĩ ona wamũhe kĩndũ no arenderea kũnegena nĩ kuonania nĩ arĩ na psychological wound ĩtarĩ yahona nĩ tondũ mũndũ mũrwaru kana ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ handũ hena moshi na moto ũguo ngĩona inegene kwĩna thĩna mũciari ũcio nĩ ekũbatara ona teithio atwarwo gwĩ counselor atwarwo gwĩ psychologist nĩgetha kũmenyeke kĩhumo kĩa inegene nĩ kĩĩ nĩguo ateithio nĩ harĩ ũyũ nake watigirwo mũtumia agĩthiĩ mũrĩmo na nĩ aroneka atĩ na thĩna wa meciria mũthuri wathire mũrĩmo nĩ mũthuri wathire agĩtiga mũtumia nĩ mũthuri wathire mũrĩmo okay andũ acio erĩ ũrĩa wathire na ũrĩa watigirwo rĩ nĩ kũrĩ ũndũ twĩtaga intimacy rĩu mũndũ agakinya handũ atĩ
nĩ harĩ na intimacy versus isolation. Mũndũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mbia itangĩgũteithia, nĩ kũrĩ hĩndĩ mũgũnda ũtangĩgũteithia, no nĩ ũrabatara mũndũ nĩgetha kwarĩrie, nĩgetha gũtungate na kuonie wendo. Ũguo mũndũ angĩkorwo nĩ atigirwo nĩ mũrunawe kana nĩ mwendwa wake, na Jeff ũhoro wa kũrĩrwo tũkoretwo tũkĩmĩta loss. Loss nĩ fact ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩrehe mũrimũ wa meciria. Mũndũ no ehererwo nĩ mũratawe na njĩra ya gũkuĩrwo, na njĩra ya mũndũ kũmweherera, njĩra ya gũthiĩ wĩra kũraihu. Ona rĩrĩa mũndũ ekũraihu na mũratawe ũcio ũtigĩtwo na ũrĩa ũthiĩte makoragwo na thĩna wa meciria. Tondũ nĩ kũrĩ ũhoro wa gwĩciria atari atĩa, ahana atĩa, nokorwo nĩ akuĩrĩirwo. That relationship kũ-heal nĩ ĩtĩkaga time. Ũguo ndawa ya ũyũ watigirwo rĩ, nĩ ũrĩa agĩirwo nĩ ciana ciake, acokerio mũthuriwe kana mũtumia wake. Nĩguo ĩyo noyo ndawa. Wona marĩkia gũcokana rĩ, actually ona nĩ ngũria ciana citũ, mũciari nĩ atige gũtigithũkanio na mwendwa wake. We mwanake tiga kuoya mamu wanyu ũtige mũthee gĩcagi. Okorwo nĩ ũrenda kũmateithia moyerĩ, ũthiĩ ũmakĩre hakuhĩ nawe, kana kũrĩa gĩcagi ũmakĩre wega no mateithagie. Yes. No ti wega kuoya mũciari ũmwe kũmatigithũkania. Yes. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe mũrimũ wa meciria kũrĩ mũciari ũmwe. No ũkĩrora mũno Jeffrey, na nĩ pole ngiuga ũũ rĩ, athuri aingĩ nĩ marĩkĩtie gũtũtiga nĩ tondũ wa discrimination ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga ciana na aciari. Ciana ciakinya handũ ikoya manyina igatiga maithe gĩcagi, ikoya manyina ikamatungata ikamonia wendo igatiga maithe. Njuge ũũ kaingĩ kĩrathimo gĩkoragwo na mũthuri, nĩguo gĩkoragwo na baba, nĩ matungatwo equally na macokererio mateithio me hamwe. Nĩ horo wa ma. Nĩ sawa. Nĩ hega, reke ngũthomere kĩa mũico nĩgetha ngũrekererie. Yes. Ũyũ nĩ Kano Kĩng'ori arauga mũthuri ũcio araria ũhoro wa ma, no athuri marĩ na thĩna mũingĩ mũno kũrĩ atumia nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio kana gwĩciria nĩ matiganĩirio nĩ ciana ciao, andũ ao, oro ũndũ ũmwe na thirikari. Mwĩre aria ũhoro wĩgiĩ athuri nao nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũno. Harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ wauga atĩrĩrĩ, Jeff, athuri nĩ marahinyĩrĩrĩka na njĩra nene mũno tondũ atumia nĩ mahotaga gũteithio nĩ ciana ciao, mũthuri agatigwo na nja. Athuri nao megwĩka atĩa arĩa gũtarĩ mũndũ ũramarora? Icio igĩrĩ nĩ njega. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ ũhoro wa ma Jeff, mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio nĩ system, mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio nĩ thirikari, mwana wa kahĩĩ we mwene nĩ atiganĩirie, mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio nĩ andũ ao. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, thirikari twanjĩrĩrie hau, tondũ nĩ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũteithia andũ othe equally, nĩ menye ũrĩa andũ aya akũrũ megũteithio. One, nĩ metherwo ũikaro, nĩ maheo gĩa kũrĩa. Yes. Na ũhoro wa thibitarĩ rĩ, athuri aya akũrũ nĩ maheo kandi cia NHIF na marĩhĩrwo nĩ thirikari. Ũndũ wa kerĩ, nĩguo nĩ kũhoya andũ aya akũrũ athuri a rika rĩakwa, tũnyitane tũitũra tũgĩe na kĩndũ twĩtaga psychosocial group, nĩgetha tũhote gũtiranĩrĩra na gũteithania. Ũndũ wa gatatũ, athuri nĩ tũtuĩke involved ũreri-inĩ wa ciana, nĩgetha makũra matigatũtiganĩria. Akorwo nĩ cukuru, athuri nĩ tũthiĩ tuone ciana, athuri nĩ tũhusike na kũrũnga mĩtugo ya ciana, athuri nĩ tũrĩre makanitha-inĩ, nĩgetha tuonie ciana ũreri na mĩtugo mĩega. Ciana icio kiugo kĩa Ngai kiugaga
lera mwana wega na ndakagũtiganĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ finally athuri nĩ maige mũthiithũ wa rũciũ mũndũ nĩagĩa na njĩra akaiga mũthiithũ nĩgetha rũciũ rũngĩgakinya orwo nĩ hinya ndagathĩnĩka. Okay. Na finally athuri nĩ morire nyũmba ya Ngai tondũ kũu nĩ kũrĩ na ũteithio wa kĩroho na andũ nĩ mateithagio kwĩmenya and so on. Na rĩu ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa athuri nĩ mathiĩ gwĩ counselor nĩ mathiĩ gwĩ psychology na mũndũ angĩigua tena thĩna athuri aitũ tũtige gũkira tũtigakue kiungwana. Okay, thank you very much. Tuge mathĩna marĩa twĩnamo na maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria. Thank you ndagĩtarĩ. Ngwĩciria next week rĩ arĩa ihoro wĩgiĩ athuri arĩa meyũmagia makauga niĩ ndirĩ mũrwaru na gũtirĩ thibitarĩ ndĩrathiĩ mũthuri ndagũkua ta njamba na agakiuria twetiririe twetiririe mũthũngũ no mbara ĩyo ya mũrimũ wa meciria tũkũremwo nĩyo. Ũguo kiumia kĩu kĩroka no twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Nĩ thengiũ Jeff tũkĩrĩkia kaindũĩre kĩngeithia andũ erĩ atatũ. Nĩ arĩ nĩega. Ndageithia papa witũ Jesse Thuku na mami witũ wa Jikume Moro harĩa hatagwo Kiambu. Na ndageithia Bishop Simon Ngurebe na mwarimũ wĩtagwo Jehia wa Moro. Ruthu wakwa ndiakĩmũgeithia mũno Ruthu wa Njirũ. Na ndageithia andũ a Elbago ni Moro na Njoro. Thank you mũno makĩria. Ũgĩtinde wega Bishop. Nĩ thengiũ Jeff. Na tukirikia topic hiyo baadaye na kule mitambo-inĩ. Asante sana. Thank you Ngai amũrathime na Ngai atũtungate. Thank you. Maũndũ merĩ aciari mamenyererwo aciari matigatigithũkanio maikare hamwe othe nigetha gũkorwo gũkĩagĩra na ithuĩ twĩgĩre kĩrathimo. Nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 5 na ũngĩthiĩ harĩa Facebook page-inĩ ya Jeff Kuria nĩtwambĩrĩria kũriũkia rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Joe Mwenda. Woi tarekei ndĩmũhe ũhoro.
mwetaga Sam Kinothia na nyina wa Sam Kinothia etagwo Wairimo wa werwa Kenyiria ni ahurukite arahurukire weekendi na mathiko kana mibango ya mathiko no iragithina mbere kuria kwao tokia Mbogo na Ikuru County. Pole sana kuri family ya Sam Kinothia. Rutagwo ndagitari rikana na shiringi 270 thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni shiringi 100 ngihoka na wikarite we standby ndenda kunegereria besha ici na gikunengagereria nawe na wikare we besha ini na wikare we ithafu-ini ndikwenda utigwo na thutha thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 githaini gia thaa 3 nginya thaa 4 nigugo koroge kadro no gukorwo niwe eni thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount shiringi 100 na wena wegira voucher kana wagura voucher ya kwigatira tigiti wa kugia shiringi 270 tutigiti shiringi 300 tukinyie shiringi 300 twa imagine ugenegererio shiringi 300 ugikatia no iko haturi handu haraihu muno ketunyitendera una mundu wetagwo Muhia wa Maina nigetha tuthomere mohoro na njira ndaya thutha ucio ngwira riu ni ndirenda gwika draw na wikirie SMS yako ngikorwo ndoikitie mikie oro riu una ndagika ingi 55 55 minutes Inoro mogene mutare Inoro Inoro Roshine thĩ yothe gũkũngũĩra mũthenya wa ũgima mwega wa mwĩrĩ no homa ya corona nĩ kĩremithia kĩnene atongoria mwena wa Laikipia gũtũgĩria birigiceni ya ũgitĩri ĩrĩa ĩrambĩkwo ũmũthĩ na kĩeha bũrũri-inĩ wa Brazil thutha wa andũ 4,000 gũkua mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa gũtorio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Thaa 3 cia rũcinĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ ithaa-inĩ rĩrĩ njĩtagwo Muhia wa Maina. Akenya matanyiheire 200,000 nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore ihoya rĩa kwenda thirikari ndĩgakombithio mbeca makĩria nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa IMF. Ndũmĩrĩri-inĩ yao marauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa ngombo iria Kenya ĩramũkĩra mũigana wa ciringi birioni 255 ciahota gũtuĩka thĩna ũngĩ wa ngukumio. Makaya mao magĩũka rĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũraconeria gũkinya tiririoni 8 mũrigo ũrĩa ũcokaga gũkuithio mũingĩ nginyagia njiarwa cia thutha-inĩ. Zipora wa Kariuki agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. I had said when I was in the National Assembly that the one who will be president in 2022 will have no country to run. But it has actually come earlier. We have zero money for development. All of this is borrowed money. Hihi njiarwa igũka nĩ ikuhotana na thirĩ mũnene wa bũrũri nĩ mamwe marĩa ataramu na mũingĩ ũreyũria. Stephen Gachie mũtaramu wa maũndũ ma wonjoria akiuga atĩ thengia wa ngombo gũkorwo na bata mũnene thĩinĩ wa bũrũri, thirikari nĩ ĩbataire gwĩkĩra mĩbango mĩagĩrĩru ya ũhũthĩri wa ngombo ici na njĩra ya gũcirĩha. Hatirĩ thĩna wa gũkomba. Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ arĩa tũreka na mbeca. Na tugaga mathĩna marĩa tũkorwo namo matatume Kenya wa mbere twakomba ntukuona kitu tutaga inefficiency kana oitangi kana co-incompetencies maũndũ marĩa ũremagwo nĩ gwĩka na kaingĩ tuona thirikari twahoya mbeca no ko tukwenda gwaka barabara tũigaka barabara ĩyo twatake time nene mũno tukagĩa na oitangi time ya neneha kaberia kuriha mathiri kana tutagia na faida ya gukomba riu thiri ucio gakorwo wagĩa goro mũno. Aingĩ makimenereria thirikari kuona mibango mĩingĩ ĩrĩa iratwarithio na mbere nĩ ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna kĩnene na itarĩ na matunda ma naihenya kũrĩ bũrũri gũkũ mĩingĩ ĩkĩongerera bajeti ya bũrũri mwaka ũyũ wa gĩthirikari. Bajeti rĩu ĩrĩ tiririoni 3.4 gatagatĩ gacio kũrĩ na birioni 958 irĩ cia kũrĩha ngombo. Na rimwe no makorwo tũiguĩte faida icio nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere thirikari ĩkombaga maroni wa mbere nĩ gwaka mabarabara, gwaka reli, gwaka iharo cia ndege ile twetaga infrastructure barabara indo icio cigĩkarĩka itĩkaga kahinda kanene mũno. Koguo mwananchi wa kawaida no age kũigua impact
in the next miaka 7. Wale ambao wanasema kuwa bajeti ya Kenya ni kubwa sana, lakini tukitazama jambo hili kikamilifu, tutaona Kenya inagharimia kutumia shilingi trilioni 3 kuhudumia Wakenya milioni karibu 50. Hii inamaanisha kuwa kila mtu anatengewa 60,000 kila mwaka. We have to generate more. Right now, each one of us owes 138,000 shillings to our lenders. Hadweni ha Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, nditwaria kwa Nizipora wa Kariuki. Umuthi ni muthenya wa gukungwira ugima mwega wa mwiri wa muingi thiini wa thi. Muthenya uyu uraririkanwo oriri murimo wa COVID-19 uthingithitie mabũrũri maingi na gucungirira hathara nene ya ikuo hamwe na ndwari. Oho king'uki giki gigikuruhanio na mathina mangi ma mirimo ya meciria irerehetwo ni undu wa andu gutemekea mawira hamwe na wagi wa mbeca na ngwataniro ugima wa mwiri thiini wa thi. WHO yugite muoroto wa ukungwiri wa mwaka uyu ni kugeria kuiganania andu othe na njira ya gutigirira othe ihoto ciao cia kugia na ugima mwega wa mwiri ni iratugirio. Ni Jathan Kamau mwandiki witu mwena wa Moro uratuhinyiria riboti ino. Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO rwamũrire tariki 7 mweri wena oro mwaka ari muthenya wa gwicurania maundu megie ugima wa mwiri thiini wa thi. Uyu ni mwaka wa keri kirumanĩrĩrio muthenya uyu urakũngũĩrwo rĩrĩa kwĩna mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthingithĩtie thĩ yothe na gũcenjia mĩtugo na mwĩkĩre wa maundu. Nĩ gĩtuĩkĩte gĩa gũtũhinyĩrĩria na njĩra nene ithuĩ twĩta atungatĩri, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ andũ tũmenyerete gũcemania na andũ tũgĩthiĩ na mbere kũmomereria na kũmahe ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa matu-inĩ. No ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ũrakora atĩ nginya kanitha nĩ ikinyaga handũ ikahingwo. Minista wa ugima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru Ndagĩtarĩ Gĩchũki Kariuki nĩaugĩte kuma homa ya corona igire gũkũ bũrũri-inĩ mũrurumo wa gatatũ nĩguo ũrehete wanangĩki mũnene kuma na andũ arĩa mararwara na gũcũngĩrĩra itanda cia mathibitarĩ kũihũra. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene kuma hĩndĩ ĩrĩa ĩno thandu ĩrokire tondu andu ni mararwara muno na ni mararwara kwa wingi undu nginya marĩrĩ maitũ maraigũra na gugakorwo ringi ona ICU beds ringi ni ikwaga o tanto gũkũ thibitarĩ-inĩ cia thirikari kinya ona thibitarĩ cia private. Ndagĩtarĩ Kariuki nĩaugĩte andũ makĩria ma 22,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 kaunti-inĩ ya Nakuru, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgũteithia andũ gwĩtiria marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Na nĩ tũrona andũ nĩ maramĩamũkĩra na njĩra njega mũno na no ndĩmere ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgũtũteithia kurua na mũrimũ ũyũ na andũ metikire guthecwo cindano ĩno nigetha tuhote kugĩa na kĩndũ gĩtagwo herd immunity, atĩ tukorwo andũ aingĩ nĩ athece atĩ ona mũrimũ ũcio ũngĩũka ndũngĩona handũ ũngĩingĩrĩra. Nake Mwaiga Cunga nĩorĩtie thirikari kũiga mĩtaratara mĩiganu harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wothe nĩ wamũkĩra njanjo ĩno. Thirikari ĩtũrore okorwo nĩ ũhoro wa vaccination tikabe gĩkombe mbeca tũkĩambe andũ othe mambe maheo vaccination. Ngĩribotera Inoro FM kuma Moro kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Akenya matanyihire 325 ni marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya kũmagitĩra kumana na marũrũ ma homa ya corona. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ roiga mĩhang'o ĩno nĩ yambĩrĩirie kũiyũkio nĩ mũingĩ na njĩra nene gũkũ wagĩrĩru wa njanjo ĩyo ũgĩthiĩ na mbere gũteterwo. Nakuo thibitarĩ-inĩ cia matũũra-inĩ no kũragĩa na mĩhatĩkano o mũthenya. Akũrũ na Akenya arĩa angĩ magĩthiĩ gwetha njanjo ĩyo ya AstraZeneca. Johnson Muriithi ni aratarĩria. The only agent for vaccination in Kenya will remain the government of the Republic of Kenya until further notice. Arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa marakorwo makĩigua. Ni ndĩ mũthece gũtiundu ndĩiguire tũtirĩigua ruo aca o banini otaga cindano ga tetanus. Na arĩa matamũkĩrĩte njanjo ĩno mugĩte marĩ njĩra magĩthiĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ithuĩ twĩkĩre nyaga ta gũtũrĩtanie ndĩ gũkũ vaccine yo nĩ kuongerera immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ. No kĩrĩa kĩratũma twambire tũkĩrwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo ĩgũthiĩ na stages na tũkĩrwo andũ arĩa mekwambĩrĩria gwĩka atĩa kwambĩrĩria kũthecwo. Ũkĩrwo kwĩna andũ ma thirikari ndagĩtarĩ na andũ arĩa akũrũ agakũthiri kũthecwo nĩ rĩrĩ mũrĩthi. No nĩ tũratwarana na mũtaratara no na rĩu ithuĩ tũcoke tũke thutha-inĩ aca ndĩrathinge ngatwa. Mũthece ihinda rĩakwa rĩtakinyĩte rĩa gũthecwo ĩni tondũ mĩaka ndĩrĩ ĩragĩkinya. Ndĩrathire mũthenya ũngĩ ndĩrwo atĩrĩrĩ atĩ
cindano irathecwo mundu wa miaka 58 nginya 70 na andu ma 70 marambire kuthecwo nie ndija itinyumite guko ngathie Osagana ngara reini ngendo mukinyu miaka ya kuthecwo nare marakorwo magithinwa mathibitari matiganite nigetha makorwo makiamukira njanjo eno ni maruga ni marakora gukinyanito na njira nene guku makithingata thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gukorwo igitikiria mathibitari amwe ma thirikari nigetha makorwo makiamukira njanjo gitiwa kuthina gucokane thina wacaka wathikure urara ini muthenya mugima ukero inuke ukabeo namba wabeo namba oriro gakinyiriro twakona ndu wingi muno uguo gutura inine wabeo namba gakinyiriro ni tene ndugu gute kundu kungitha no tuthire thagana kiruge kai ko thibitari ya thirikari kai no kangaruite ya thirikari nire to makubi gakinyiriro uramino na thukuigire ugutwira wira ucio ukathukuma rira kinyaga kure gutire guku thirikari ikiuga gutire mundu agire no kurwa kirivio kwamukira njanjo eno moyo etekambiririe kuthecano o uguo tondu kwina brokers ikwambiriria kwanya moyo cienderia andu koguo ithina procedure yagirire tondu yambiriria kwenderio andu mundu uria wathi haria ndakahota gwikata. Any person advertising or vaccinating people for a fee will therefore be in contravention of Pharmacy and Poisons Board regulations governing emergency use authorization and the Public Health Act. Ngingira na matamadese madimadeso tondu nimekugitira miri yao ini wikale wega ngirivota Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga Jitago Johnson Muriithi. Ona kwa mwena wa Njoro na Ikuru na Banene ya ikari ni monanitie mito ya kwenda guthecwo njanjo ya kumagitira kumana na king'uki gia corona ginyagia riu andu matanyihiire 18,000 ni mahetwo njanjo yo thiini wa kaunti ya Naikuru kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ikari aria maritie na Inoro rucini marahinyiriria njanjo yo yatwarwo ginyagia thibitari-ini cia matũra-ini niguo makuhĩrĩrio ni ũtungata ũcio. Robert Wamaina agitumenyithia ũhoro ũyũ na njĩra ndikiru. Mito-ini ya kugitira Kenya kumana na ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩria ma 5,000 kaunti-inĩ ya Naikuru ni marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya AstraZeneca gũkũ maabitha ũgitĩri makĩria ma 2,000 iria nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 nao magĩthecwo kũrĩa nao arimũ makĩria ma 2,300 magĩthecwo njanjo ĩno. Rĩu mũingĩ mwena wa Njoro ũkiuga njanjo ĩno nĩ harĩ bata ĩrongorerie kaunti 5 iria ciĩrĩgĩte kũhingwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kumana na kũingĩha kwa ũgwatania bũrũri-inĩ. Thirikari ĩtũcugurikire na gũtũhe vaccine nigetha tũtige kuona ta tũraikara ũguo bũrĩ tondũ gũtikĩrĩ kũndũ tũrathiĩ. Ĩrorie maitho mao kwanja kũrĩ kaunti ici 5 nigetha ĩhote gũteithia andũ aya matigakĩhingĩrwo makorwo no gũkĩgwatania maragwatania makĩhingĩrirwo ta tũcui tũrwaru kĩhuruto. Ta rĩu gwitũ Njoro ona gũtirĩ nginya ndawa na tũtiramenya kũrĩa ĩthiĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ndagĩtarĩ Gĩchoke Kariuki mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia nĩ atĩ arũme makĩria ma 10,000 kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno gũkũ atumia makĩria ma 7,700 nao magĩthecwo njanjo ĩno. Rĩu mũingĩ ũkiuga nĩ harĩ bata ĩtwarwo icagi-inĩ kũnyihĩria akũrũ thabarĩ ndaya ĩrĩa rĩmwe marathiĩ na makaga gũthecwo njanjo ĩno kumana na wĩingĩ harĩa marathecerwo. Mũtũrehere ndawa cia COVID-19 gũkũ mĩciĩ-inĩ gũkũ kũrĩ andũ akũrũ. Ndatwarĩte cũcũ harĩa Njoro ngĩkora raini nĩ nene na ndamũkomboreire ngari tũgĩkora ndawa nĩ thiru na twarĩ raini-inĩ. Ũrĩa ingĩhoya nĩ ndawa icio tu mũtũrehere na gũkũ matũra-inĩ nĩgetha andũ acio akũrũ mahote gũthecerwo na gũkũ in case na ndawa ĩyo ĩngĩcererwo nĩ gũkinya nĩ makũhota kumĩra o ihinda rĩrĩa rĩothe ĩngĩkorwo ĩkinyĩte na mahote gũthecwo. Marĩtwa njĩtagwo Ruth Nyambura wa Mbũrũ na ndĩ mũikari wa Kĩhingo Njoro sub county. Nĩ ndĩrahoya mũno thirikari ĩrehe vaccine hakuhĩ tondũ nĩ tũratũmĩra transport gũtwara aciari aitũ kuma haha nginya Njoro which naona transport nĩ nyongerere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucini. Mũhĩa wa Maina. Atongoria mwena wa Laikipia nĩ maiyũkĩtie na njĩra nene birigiceni ya ũgitĩri ĩrĩa ĩraroka kwambĩrĩria thĩinĩ wa kaunti o hamwe na mwena wa Baringo na ningĩ Turkana. Matongoretio nĩ Senator John Kinyua na mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Patrick Mariro maugĩte mĩhang'o ĩyo ĩbatiĩ gũtambio nginyagia ekina yothe matunyũkithio mĩcinga ĩrĩa makoragwo nayo. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea nĩwe ũranĩrĩire itua rĩa thirikari rĩa kwambĩka
irigiceni iyo ni githui wa Wairimu uratamburukio horo uyu. Senator wa Laikipia John Kenywa, Mubuge Patrick Mariro wa Laikipia Ithwiro na MCA wa ward ya Olmoran George Karoiro ni mamukirite gutafanio gwa irigiceni ya kuhamurithia meitu na njira njega, makiuga ni guguteithia kuhurana na uci wa mahiu maturaini matiganite ma Laikipia. Niturira kunyita baru regional commissioner natembea uri arauga andu aria mena miciga metio gutari itheru. Kenywa akiuria thirikari gutigirira matura matiganite ma Laikipia Ithwiro na ya rugongo maria matuire magumeirwo ni thina wo hagukuo giteri ni maninirwo thina uyu na rute na uhoro ucio na ihenya muno makiria nigetha andu aitwa Laikipia especially matura ma Wangwaci, Gubere, Miteta, wikurukite ugathiginya kuria Marani, ugathiginya kuria Sociani, urete Ndondo na kuria Kimanju, andu acio maikare na thayu. MCA George Karoiro akiuria kuhuthirwo njira ciothe kuhamurithia meitu ino ngurunga-ini iria ikoragwo muhaka-ini wa Laikipia na Baringo. Kuria mutito-ini njuge nikuo kuri na maundu maria moru tondu kuri na mikuri anake aitu thigari citu ciana igira kuo kugeria ukinyira mahiu na andu aya tondu makohota mathomeire ku ekoro hana military camp ya IC ni moe kuuria guthiaga ndege iria iguru moke na machini cia kunungira na ngui nigetha micinga yothe iri irigo yeherere. Nake mujumbe Patrick Mariro ari na ciuria kiheri kurari na operation mwena umwe wa Tiati. Operation iyo yarugamirio no na yarugamirio niki ni ari kumamuire irugamio niguo gutwike ati riu ni hindi renda kwanjia ringi na yajia operation iyo yajie mwena wa Laikipia. Let the operation continue until this problem ends. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo githui wa Wairimu. Ja furori wa Brazil ni wandikithitie ikuo cia andu ngirinya aria matoretio ni homa ya corona hari ihinda ria mathaa 24 mathiru. Ikuo icio nicio nyingi makiria kwandikithio ni furori umwe kumana na murimo ucio uria nginyagia riu uragite andu milioni 2 na 800 thiini wa thi. Gukinyagia riu Brazil yandikithitie ikuo cia andu 337 na niguo furori wa keri gutorio ni homa yo na njira nene thutha wa Amerika. Ede President Jair Bolsonaro ni athiite na mbere kwagithia kiene ugwati wa murimo ucio na kurega gutacukia makinya ona mariku ma kugitira muingi. Ripoti yo yake ya kuma Brazil igitiriha mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 matemo ni wona cihanda thaa 4 guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM jetagwo muhia wa Maina. Inoro Oroshine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Yes, kohana atia? Gutie na oru. Turaria na muiri tu gwetwo Julia. Niwe cioma. Thegio muno ni ugwikinyitie kuria kwa Pigwa Jeki. Ni gwikinyitie na ndakinya kwa sore na dauma kiria nyumba ndinathi ndihakutha ni ngure. Haiya, riu njugu na wa Wairimu ndakiri haha na ndeto ngeni ndumuire. Ate na message nda bakoroga roga. Ne ogwo. Mwana mukuru-ini. Mukuru-ini nyiri. Ni ta kuri mani magaguo. Very nice. Riu ya kurathime na kirathime andu aku na muthuri na twana. Ndina muthuri na twana. Bas murathimwo mwe hamwe inyuothe. Niguo thegio muno ndetete ni ya gutandura ngeragia ma. Thegio ngere murathi. Julia. Muthuri uramuringa cigana? Twaikarathi nake maundu maria tugwikania tugwika mucii tuma. Very nice. Ndukwamba kumunengera kagina hau ni undu wa. Acha titayo mugatira muka maundu ma mutaka ma mucii tuma ukiria. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shiri time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 o rigi wigurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki riu. Pigwa Jeki. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Haya, idhaa rĩrĩ nĩrĩo ngwĩraga rĩa kũmenya mbivu na mbichi ya kũmenya kĩrĩa gĩthĩ na kĩrĩa kĩru
tukumenya riu thaici na kuga uguo ni kuga ati ndina mbeca ngukunengereria ciringi 270 thie kure kwa mpesa paybill number wikire 5668989 account name ni Inoro, amount ni ciringi 100 riu ndiragwitira mbeca na ni ihinda ritari kuraihu ikara we stand by na ugikaraga we stand by ndenda kwariria muciari na muciari rira kumubanga ni tondu wa gukorwo akimenyerera mwana wake na kiria mwana wake arona. Ciana ni ifataraga handu hena ugitiri mwega ha guthakira gukena orondo mwana guthoma. View Sasa app ya Jero ikuhotithagia kuhe ciana ciaku o kiria tu urenda merorere. Riu no uthondeke kiria urenda merorere kuringana na ukuru wao. Oho wina uhoti wa guthondeka password niguo makerorera o kiria kimagirire. View Sasa ni yako sasa. Na riu ningi muthikiriria guthikiriria ceceni ria wendete riu ni uhuthu muno ukumithikiriria kuria gwa View Sasa no uthikiriria memerekia othe na tafarira ciaku thiini wa podcast migambo ire gucanja muraga urio haria hothe uri thiini wa radio ire thiini wa View Sasa. View Sasa ni yako sasa. Tutigithie moja kwa moja riu to download kindu gitagwo Skiza Tune. Skiza Tune twina cio nyingi muno makiria o irio ngienda nio ugukorwo gikira no wende ya serikali no wende no enge ya chemist no wende o yothe ungienda muthikiriria ukumikira thiini wa thimu yaku no ora ramikira kana wamikira thimu-ini yaku andu ara marakuhura thimu magaikara macanja mukite *811 *346# cosmetics hardware *811 *340# nawe muthikiriria uikara ugicanja muraga andu ara marakuhura thimu mahinda mari mothe. Ririkana ndina ciringi 270 no gukorwo na wengo nengereria thie kwa mpesa paybill number 5668989 account name ni Inoro, amount ni ciringi 100 na weru ni ugukorwo ngikunengereria ciringi ici 270 niwe turariria times 2 we hau ndukioe thimu yaku tuma maita maingi otora mahota na gukorwo ngikunengereria mbeca ngutuge rucini rwa umuthi. Niĩ ta mũrĩmi woma nĩ imenyete hitho arĩmi arĩa maranjũria thiri nĩkĩ tondũ gũtirĩ mori yakwa na ĩmwe ĩrĩa yaga kũgwatia mbegũ kwĩheho ona kana kwĩna ũrugarĩ bata nĩ ngorwo na Afya Bora Joto Plus ngoragwo niĩ ndĩ sawa mũrĩmi mũũgĩ no nginya ahũthĩre Afya Bora Joto Plus ĩyo nĩyo thiri ya ũrĩmi wa ng'ombe tarora ũrĩa irũgamĩte kuma nyajie kuhuthira Afya Joto Plus ng'ombe ciakwa itire ciaga kugwatia wigwatire thiri urithi mukinyaniru wa ng'ombe ukihuthira Afya Bora Joto Plus kuma Unga Farm Care ironekana agrofeti oi hakuhe nawe bidhaa bora na za kuaminika kutoka Unga Farm Care. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki we mwega rucine Simoni Karefa wa Kamau we mwana uri ku brother Ndega todo Saudi gitwe we haria gitwe gitwe gatodo Saudi we kagate munene ndugaga wira mukawa we mundu wa mukawa ndugaga mukawa ni kwandikwo kana wira ni waku wira ni wakwa wira ni waku riu ungirora thimu yaku ri ni ndagutumira ciringi 250 Regio Gai, Regio Java, Regio Gai, neguo 250 ri ciathie kuri we neguo korwo twikaguo Gai amurathime na murotura Inoro ungirora thimu yaku Simon Karefa wa Kamau ri ndakorwo ndona message ona message ni nyingeru ni Gai congratulations gura voucher ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya ciringi 3 smartphone ya waga na makiria ma ciringi 100 origi wegurire voucher ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oriu Pigwa jeki aikaria gakeu ginya mokeu Mokedo o ginya gekedo othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe ndĩra kwendete ta mũcere wa nyama anaga
Musere wa nyama Ilikoni na kaneo Iyori ya soro Yojega nyona gaikere Toirio kwagera Aranga chapo Toirio kwagera Erindira Sukuma sosare Wareira ngima Ogetia shai niengetia soda Geriganero Ona musere Wambisori Guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia Nagakena akejeta tuirio twega Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Well, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria timu ya Liverpool nĩ ĩregete kũhũra timu ya Arsenal na bao 3-0. Nao mathiĩ kũrĩa Real Madrid matirĩ ũndũ matanona marahũrirwo bao 3-1. Ndĩramenya Festus Lango nĩ harĩrĩirie nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ndeto icio. Nake abitha ũmwe wa GSU ũrĩa ũkoragwo aigĩtwo kũrĩa kwa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩaroragire mutumia wake na aracoka areyũraga ũrĩa andũ ndona ndũmĩrĩri nĩ ĩrutĩtwo kuma kũrĩa kwa Inspector General wa borithi na acoke yarutwo nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Maũndũ maya maronania ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma meciria. Rekei tũthiĩ na mbere na kũmenyerera andũ arĩa maturutagĩra mawĩra na wona mũndũ tena gathĩna no mwarĩrie tondu kwiragwo kwaria ni gukira na wathuri magagĩtĩkĩra kwaranĩria na rĩmwe nĩkĩo wonaga rĩmwe ngenda gũgũcanjamũra na tũrwĩmbo ũguo na tũmaũndũ tũrĩa tũkĩrĩ kuo na ngacoka ngakwĩra ndĩna mbeca ciringi 270 thiĩ kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ Inoro amount nĩ ciringi 100 warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria nĩngũkũnengereria mbeca ici ndĩrenda kũneana 270 kũrĩ andũ erĩ na ũgĩikare ũrĩ mbeca-inĩ no ririkana mũthĩ nĩ mũthenya wa World Health Day nĩ wega ũthiĩ ugithondekwo muthenya wa muthi thengi muno kuri mundu witagwo Dr. Jenga Kinothia ni wa kuria St. Anne and Peter mwena wa Rwaka gaithike sana ari dagitari ungi witagwo Dr. Irongo ni wa Shine Dental agaithike sana ari dagitari witagwo Dr. B wa Shira kuna mapesa hapa turagari wa haria makupato agaithike muno dagitari Kirago ni wa kuria mwena wa Nyeri County agaithike sana sana na marigitari aria othe marutaga wira ngai amurathimage ni tondu wa werutiri wanyu wa gũtũrigitaga mahinda-inĩ marĩ